Shemania na Samuel Wainaina, omwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na taranda cia mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma arĩ o mwana mũnini, kĩoneki gĩake kĩarĩ gũgatuĩka fundi wa mĩtambo, ũndũ ũrĩa atarĩ atiganĩria nginyagia ũmũthĩ, ona thengia ya gũkorwo ndathomire nginyagia harĩa erirĩirie. Nĩ maũndũ maingĩ mũno njĩkaga. No harĩ maũndũ macio mothe rĩ, o harĩa ndathiĩ rĩ, nĩ ngeragia gwĩka ũndũ ina unique way. Na tondũ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, Wainaina arĩ o rũgendo-inĩ rwa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake, ũmũthĩ tũkĩmũkorerera mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria mũtambo ũyũ ũrĩa ũrahũthĩka kũgacĩrithia ũgitĩri mĩciĩ-inĩ. Kena GSM, kena GPRS, kena radio wave. Radio wave hatirĩ handũ ĩtakinyaga. Kana divert radio wave ikaingĩra thimũ-inĩ yaku, as long as thimũ yaku ina radio. Rĩciria rĩrĩ rĩokire thutha wa nyũmba yake kũbunjwo na indo ciake ikĩiywo arĩ thabarĩ-inĩ, na ũguo nĩguo eciririe ũrĩa angĩthondeka mũtambo wa mwanya ũngĩhota kũmũmenyithia rĩrĩa mũndũ arageria kũingĩra kana kũgũtha mũrango gwake ona arĩ kũraya. Ngĩonana nĩ marĩ. Andũ aya maiyaga rĩ, ito mabundithio adabu, to matige wĩra ũcio by nature. Rĩu ngĩ innovate, maruo mau magĩtũma ni innovate shop. Kũhũthĩra thaa ĩno ya rũthingo, Wainaina athondekete mũtambo ũyũ na kũhũthĩra thimũ ya guoko akaũgacĩrithia ũũ atĩ thimũ yaku ĩrĩgwĩtaga rĩrĩa rĩothe ũndũ ũtarĩ wa mũtugo ũrahanĩka kĩhingo-inĩ, mũrango-inĩ kana handũ hangĩ o hothe ũngĩwĩkĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Okorwo nĩ wekĩra mũrango-inĩ rĩ, wamĩhutia slowly nĩ tũkuona, wamĩhutia kidogo, meaning nĩ ta mũndũ okanoka noku kana ndarĩ na uru nawe neighbor, mũndũ nĩ oka gũgũcerera arore kana wĩkuo, ndĩgũgwĩta. No the moment force applied nĩ yahetũka ta 50 kg. Rĩu ũcio ti mwana, ũcio nĩ mũndũ mũnene ũragũtha mũrango. Na to gũgwĩta tu, kuona mũtambo ũyũ nĩ itharaita rĩa mbere ũngĩhũthĩra rĩrĩa mũndũ wĩna matanya ma gũbunja nyũmba yaku ehutĩrĩria mũrango kana kĩhingo kĩa mũciĩ waku. So perhaps no realize nĩ yagwĩta rita rĩa mbere rĩa kerĩ. So no nginya hena ũgwati fulani gwako. Rĩu gũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ta rĩu teno toni yako ngũthi kwĩ my door, nyandĩke text. Yarehe tiki ya kerĩ, immediately kĩonania tiki haha, ĩgũkorwo ĩgĩcoti nĩ weyo nĩ ya kana. Caroline Wanjiko kuma itũra rĩa Santon Kasarani nĩ ũmwe wa arĩa mahagĩkĩirwo mũtambo ũyũ nyũmba-inĩ gwake kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda. Ĩrahũrĩra thimũ, thiĩ kana nĩ Mombatha, thiĩ Naikuru, mũndũ ageria ona kana twana tũke tũhutie tu mũrango, tũhutie tu, nĩ ngũmenya nyamba ngera neighbor ndorera nũĩ hakwa. Wanjiko agatũtarĩria atĩ ona haraihu ndaiguaga amakĩte kana kũhahũka kuona nĩoĩ wega gwake kũrĩ na ũgitĩri. Ndamĩkĩra on na njĩkĩre ĩna coku, koguo ndekĩra njoke nyumagare na thiĩ thikũ cigana na thiĩ wiki, kwakwa nĩ very safe. Na ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ ũndũ mũhũthũ kũhũthĩra mũtambo ũyũ na oho ningĩ kũũhũthĩra to nginyagia gũkorwo na thitima thĩinĩ wa mũciĩ waku. Shock tumeona ni color red, kuwasha ni color white, ndio hiyo imeaka color white, meaning the machine now, the sensors are sensitive. Wainaina oho agatũtarĩria atĩ mũtambo ũyũ ti ũgwati kuona ũtangĩtũma ndũmĩrĩri kuma thimũ-inĩ yaku ndũngĩrekereria thitima. Wakati kuna shock, unaona imeleta color red. So hii mlango iko kwa hatari. Ukiandika tu text hivi iwe delivered, inakuwa electrocuted. Lakini juu ya watoto, juu ya nini, huwa naekea mtu safe switch. Thengia ya mũtambo ũyũ nĩ ahotete gũthondeka mĩtambo ĩngĩ ngũrani, na ona hĩndĩ ĩmwe arĩ thukuru nĩ ahotire gũtugwo na ngerenwa itiganĩte. Ũmũthĩ akiuga no ende kũnyitanĩra na ataaramu angĩ gũtheremia taranda yake. Angĩkorwo kwĩna kambuni cia traka cingĩenda tũnyitanĩre no tũnyitanĩre tũrute wĩra hamwe. Ona kũhanũra ũguo, ũmwe wa mathĩna marĩa atũnganĩte namo nĩ wagi wa indo cia gũthondeka mĩtambo ĩrĩa angĩenda kumana na ũkunderu wa kĩgĩna, na oho akauga indo nyingĩ iria angĩbatara kũhũthĩra no cionekanire nja ya bũrũri. Twĩragwo ũgitĩri wambagĩrĩria na niĩ nawe, no rĩu kũhĩtũkĩra ũtaaramu ũrĩa ũthiĩte na mbere ũgĩthundũragwo, ndũrabatara mũthigari wĩna mũcinga gũka kũrangĩra mũrango wa gwaku. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya guoko
gukorwo ikikumenyithia mahinda mothe riria ugwati wakuhiriria mucii gwaku. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Santon Kasarani, yetagwo Ngina wa Wandurwa.